mbeca ici nigetha muhunjia nyiho kamwira na muhunjia one na muhunjia ni wanyiha teka atiriri dada Sara nigetha andu aya mamumenyere piu na mamenye mukoragwo hamwe na njoki ri ndukio mageithĩtie uhe kanya ona ko tindage kangima o kanini tu megwete nigetha hathie wega tiguo ega mwathani agocwo murega biu njitagwo dada Sara kawa sogoni umuthiri nie ndirendia kairitu gaka ni ndiramukira indo ni mekwigwa ta yangi ni mwageitheka kai ni njitagwo wa Kairo no muthingire Kairo na ndina thuti ndiaragi muno bodyguard akwa ageitha ndu guo meku ya bodyguard akwa Torega Pio mutingejinda kai eni ngire mwega taki gutucinda okay kwa mare to njitagwo Gacaru kana Matha ndikire cio wa gikundi giki eni ndukamahurira karuhi kega we eni uguo muhunjia teria mathiko mwathani agocwo njitagwo pastor na ni anyiha kwi angi nguonete akoma kwa timu yakwa akoro ni ukaga go shoot na ithuĩ tafadhali umirai mundu othe shootagi nawe ndiguete nginya wakirega guku no ni mekurutite ito ni mekurutite ni magikare thi basi akirega ni marutire no hena amwe matakirutite ni mekuruta aba cia muhunjia nigetha anyiha na sadaka umenye uguo ateragia nginya mathiko matigothikano Ada kwa matondu muthakaga Ngai timu yakwa ni andu atongu biu tamenya ma na no igwa dada sorry igwa kiwa dada Sara na no wona njoki ndaretete muhunjia ta mugeni na muhunjia kwa bunjite rekodi ndie kana dada Sara kuga muhunjia no wanyiha tondu ni ahena 20,000 Ongerera kiruhi kingi we sawa haya rugama haha muhunjia ni Matha riu nake ni Matha nake Matha witu ri kana Gacaru Gacaru wa ndahuhu nehe nginya ici ndaigua kiuga nginya ici ni cia haha na reke ngwire dada Sara andu aku me sawa biu na matire sorry ndahinya ndingituika kiria millionaire na mage mbeca Ngai ma Ngai ni nditukite no kwa meze ngiathi wedara nigetha eno ukagwire dada Sara nake Gacaru urona haha na reke inde mwire Ngai aini matungite ya noguo makungiagirai by the way turigire na no waririkana ngitangatha kuria Kiambu dada Sara na rĩu tutikari nyita mbaru muno na mundu nĩabati kunyitwo mbaru tamenya nake we mwene ici igĩrĩ mũrona ticio nĩ aheana haha M-Pesa 18,000 na kaci 2,000 ũguo ciothe nĩ 20,000 kai mwena ũyũ ĩno andũ acio mabatie kuongerera ũhĩ rũnene gũkĩra rũu ni nginya kĩrĩkũ makandĩra maka ukwenda atia tuthie he Rusia tago Rusia ngete we nduta we etagwo Sara nduta na gibandi nie ndina manuthu ma mbia manuthu maingi manuthu twabi na muhuko uyu Jesu andu Ngai muko murorete wega biu saige hano icio ndumitwo ni Saboni nginya no utumite 1 2 neraria Ngai ino ndumirwo ni Saboni na niyo ndumite na ici na nguo ni thaka ireke tukaragia maithe tiguo na ndina utai na ndakwira Saboni uria utumite nguo ino ikiritwo ni wa Kairo ciringi 5,000 muringire ikaro hikega agana andu matoi Saboni nu tukauda twaruto ri ni Saboni utumaga by the way Ru naruto marona na kuoguo marona na hakwa haha nawe kaiga ndugutigwo na thutha mukona na kururia tutigeni
ici nacio nĩ ithatũ. Kanitha gwitũ nĩ thire ndarĩria njoki. Ndatũmwo na ithatũ. Warĩria andũ a kanitha. Rĩu kanitha macokanĩrĩria ithatũ kana nĩ mũndũ? Gwitũ gĩcagi kanitha kuma na kaũndũ nyuma wa mũgeni. Rĩu andũ matiuma na mbia no kũrutagwo. Mehinyĩrĩria mateithia njoki na ithatũ. Na meka wega. Kanitha ũcio nĩ ũhũrĩrwo rũhĩ rwega. Ĩtagwo KAG Ligio Church. Nao niĩ ndĩ mũgeni. M-Pesa ndinona nĩ macuguri. Ici nĩ cash ya nĩ mũgũtara. Gũtara. Gaka nĩ kohe. Nĩ twendi tũ save mathaa. Gaka nĩ kohe kangĩ. Icio nĩ twendi cash ciakwa cia mũgeni. Horera yo ũguo. Horera ũguo. Tũhorerete ki. Tucoke M-Pesa rĩ. Tune njoki aikĩre iria arenda. Oka. Abotige hene. Ũriganĩirwo, thank you. Ndatũmĩrwo thaa ici kĩo ndariganĩrwo. Sawa. Cirĩ thimũ-inĩ no nĩ ngwethaga cash. Nĩ ũgwetha cash. Ĩno nĩ ngiri ndatũmwo nĩ Wanjikũ wakwa. Sikona wake. Nĩ ũrĩ Wanjikũ? Wanjikũ. Sikona. Ngiri nona nĩ yakinya? Mũthuri ndanandũma. Na ici nĩ twendi. Ndwĩkĩre namba. Rĩu ĩkĩra namba na wĩkĩre amount. Ketarĩ kĩndũ. Ndiĩ nĩkĩ ndagĩa nganja no rĩu mwathani athamake. Na nĩ mũhunjia. Kĩratha atĩ nĩguo rĩrwo nĩ mũhunjia. Na ndũkaribase wa Kairũ. Nĩ njega icio nĩ thate. Aya mũneru wekĩre pini. Wekĩra thate. Wĩna opportunity. Sawa. Andũ a Ngai nĩ kũmaka tũramaka gũkũ. Ndangĩriba. Jennifer wa Ngigĩ. We. Na ndakwĩra ma. Nĩ kuonania wa Kairũ nĩ atũhe 50,000. Yes! Wapi makofi. Asante. Now. Oyo nĩguo wĩtagwo ũrata andũ a Ngai. Hĩndĩ ĩyo milioni andarĩtie. iPhone 16 Pro Max ĩhingũragwo kahora. Kai mũkĩhũragwo mbica ũguo mwĩ gĩkundi. Mũhũrage mabica. Kai kũrũria kuona. Kai kĩndikia nyona. Ndamba kũmĩkĩria ngiri 10 cia my Bishop Mwangi Zakayo. Reverend Mwangi Zakayo. Wa kũrĩa kamũtĩ-inĩ kanitha-inĩ wa priesthood. Nĩ atũmana 10,000. Mũhũrĩre irũhĩ rwega rũkĩrĩte rũu. Asante. Oka my bodyguard. Andũ a Ngai. We gũtuĩka milioni andũ kuaga mbeca. Cheza kama wewe. Before that, kiasi wa Kairũ nĩ ndaigua akĩenda kũnyenderia guana nĩ niĩ nyina wa Njoki. Aya, shikilia kidogo, shikilia kiasi. Tondũ haya na maũndũ. Ĩkĩra irio renda. Atĩ? Na hĩndĩ ĩyo bodyguard ndarutĩte. Iria ciĩ kando. Ĩkĩra gĩbeti. Na wakĩria twendi ũmenye kũrĩa ũkũrara. Aya, shikilia kidogo. Araigua no na nginya akainaina moko. Siri. Azikita takinyangira. Ngwenaga bia ciendaga inegene. Bia na ndĩciũĩ. Ona pini ndarakũhitha. Acio ona mamu wanyu wagĩa biũ. Watunyirwo mwana mami. Watunyirwo mwana. Kwĩna nyamũ ya gũswipe. Icio nĩ cia karamu. Cia karamu. Tathikĩrĩria. Atĩ ici ngiri 20,000 nĩ cia karamu.
Hurira idada Sara ruhi rwega riu reke mbia ciuke ngai ni makire riu rehe riu nyitira haha muthenya wake makanio kenene tuthie teko dige icio nĩ 100,000 ma hatari nganja ici uguo uraciona haha nĩ 100,000 na hindi ĩyo nĩ arutĩte 20,000 hũrĩrai dada Sara rũhĩ rwega nĩaigania nĩgetha mam ndagecirie nĩ kũracia ndĩraracia tũgũkinyia hau ma andũ acio nĩ ega haha nĩ ta hena ingĩ ciatigara ndikwendaga gũthiĩ na cash nĩ ũru mũno ũngĩkua cash nĩ cigana ici wa Kairũ ici nĩ 5 taura haha ningĩ ma icio rĩu thaa ici he dada Sara thaa ici twĩ 125 mũtimoringĩre rũhĩ rwega dada kũigua kana nĩ warĩkia wa Kairũ gũbangĩte gũ propose nĩ kĩena thuti no nĩ ũndũ tondũ wa matha propose henya tondũ wa matha utakufa vibaya wewe na kuhurumia kai Ngai nĩ atũrathimage mai na arĩa maiguaga thĩna mũndũ akĩrathimwo nĩ makorwo mahĩtĩtie mũno nĩ mũranjigua o dada Sara oro ũyũ muthenya ũngĩ arokaga gũikia kwa wanu no kaiga nĩ Ngai thaa ici rora ũrĩa areka maũndũ rora timu yake ũrĩa ũreka nginya marĩika ũkona nĩ marũgamĩrĩra igongona rĩu mahũrĩre rũhĩ rwega andũ acio nĩ mahota nĩgetha hote kũhiũka thengiũ mũno Choba Junior nĩ nguonire no hĩndĩ ĩyo nĩ gũkwaragio nĩ dada Sara yaririe hũrĩrai Choba Junior rũhĩ rwega gũkũ hũrĩrai MC na rĩu tũrĩgwĩtaga mũheshimiwa Kogi tondũ rĩtwa rĩu rĩkorwo rĩrĩ aku na nĩwona andũ ũrarehe harĩa we ũtigĩtie gũtũrehera arutwo hau